Haya, Julai ya tariki ithatu na guo mweri nuguo wa Julai mwaka wa 2024 ni mwaka wa kwate ni uraithie thayo na giteo kinene riu ngai kunyita ugeni gukuri kwa Muthingi TV na makiria ni twakerahuka ni twoka tukumenyithie maria maratindire makihanika kwanjiriria muthenya wa ira riri mirurungano ya andu aria makiuikaine ta Gen Z ironekania gukorwo ikioya mwere keronge rira kana ironekana gukorwo igikingiriro ni andu aria moikaine ta goons kana itoi nona gukiri uguo ni maingi tukuhaririirie ageni akwa ni megukorwo magikinya guku studio na makiria ni ageni aringiuga nio amwe a andu aria marateithiriria gutetera andu aria turagita the Gen Z kana mbeu njithi ngiri na mutongoria kuma kiama-ini kia Jubilee na no mutongoria kuria mwena wa Laikipia Eston Maina na mutongoria ungi wikaine ta kana kuma kiama-ini kia NARC Kenya no ria wikaine ta John na gatagatĩ ga atongoria ngere tukona rucini ruru tuko tukimurika ici ni muhoko wakwa ati riu ni uko gitwarana hamwe na ithuĩ guku ni kwa Muthingi TV turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe niyo twitaga live transmission kuma guku muciĩ munene wa Kenya Nairobi no ukorwo ukenia na ithuĩ kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV ni ngwiraga ati mahinda mothe ni nawe tugacemania na unjitekeri kiwando ati ni ngwitika good morning. Haya na riu hatakire gukiria mari gukorwo ngimurika mamwe ma maundu maria monekanite gukorwo makiheo warie na makiria ngatheti-ini citu ndina ngatheti ya The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Daily Nation ni gatariria uhoro wigie andu atandatu na makiria aria kwirikanite ati mari moko-ini ma maabitha ugaciro guku bũrũri-inĩ DC oro hamwe na maabitha NIS gukorwo magithuthuria na makiria gukirikana ati nio arwa kana andu aria maronekana gukorwo magigifund kana gukorwo magiruta mbeca cia andu aria tukiuga ni arurungani aria maratabania mirurungano ya guthukia indo na kwananga mwanangiko wa indo guku bũrũri-inĩ. Aya andu aya ni hamwe na ateti ro hamwe na onjoria gwatakiria kiwikaine ta NGO kana ikundi cia guteithiriria na makiria moingirie ciwikaine ta NGO na acio ni amwe andu aria mamurikitwo na njira nene MPs ma CS oro hamwe na kana andu angi matiganite ni megukorwo maikiamukiria tungikiuga ati ni nyongerera ya mishara yao makiongereirwo mishara riri bũrũri wonekanite guthii na mbere na kuhotoma kumanagia na wagi wa mbeca na makiria undu ucio kamurikwo na guku thutha kana page ya ukirigiriria ya ngatheti ino ya The Daily Nation. Ngatheti ya The Standard ikauga kana ikirehe warie ni uhoro wigie the shutdown nega kiuga ati onjoria aingi gatagati ka andu angi matiganite ni maracungiririo gutigirira mahingite biashara ciao kumanagia na mirurungano ya muthenya wa ira. Ya ira ndirari mirurungano aingi magakiuga ya ira irari kiria tungikiuga ati ni kuyugwo kwa indo na makiria guthukangio kwa biashara. Mundu gwitwo Raila Odinga na makiria ngwataniro ya Azimio ni yugite ati ODM leadership muthenya wa ira nirakuririo giukira mundu wikaine ta President William Ruto na makiria Ruto gakiuga ati Ruto, you have blood on your hands. Ino ti mĩario yakwa indi ni mĩario ya ngwatanĩro ya Azimio ama ya magithiaga na mbere bunge nao ni kwirikanite ati ni monekanite gukorwo mehithite na makiria kumanagia na kiria kimaruga ati ni maretigira gutharikirwo ni muingi guku nao arutwo hamwe na arutani gwata aciari makiriguo mathukuru megucokereria ati ririkano na muthenya wa ira hari na mathukuru marae macokereria no matinacokereria gitumi ni kumanagia na mirurungano na gitio kinene kinya bina ngatheti ino ya The Standard ikonekana gukorwo irikeirio uhoro na njira ithiranite mayhem in the streets as gang inflate demos steal and ban ati ni kurai na kiagago riri andu aria metagwo rungani marekorire na makiria magicinjia handu ha kururungana na gucoka riu gukorwo magitharikira andu oro hamwe na moingi na makiria thikiriria kiagago ni kiratumukire oro hamwe na kiria tungikiuga ati ni wagi wa thayo na makiria mucini munene wa Mombatha na makiria muthenya wa ira riria andu marari na tuhiu oro hamwe na matharaita mangi marakorirwo riu makionekana tario marakorirwo magitabania mirurungano ya muthenya wa ira ona thengia ya maabitha borithi gukorwo mameroreire ni undu wa kumakania kuona ati maundu maya marahanikire gwa kahinda ka hakuhi mathaa matandatu riri maborithi maabitha borithi marakorirwo o makirorera mari hayu mateguteithiriria ona ki kuringana na andu aria maratariria mundu umwe ni atariria ati we arakorirwo kana we
kana kuri na mundu umwe uria ni muhuri biashara no uria uracokire kuruta mushinga na gukorwo akiratha mundu umwe gukirikana ati ni umwe wa andu marukite gukorwo magigibunja nduka yake na gukorwo makiria kana makienda kuiya kurikanite ati mundu uyu na makiria ni mundu uria makona mishingirite wa license ni gukiuga ati mushinga wake arakire na guone wa kwigitira na makiria arona ati ndegucogereria kana ndegucoka kurura o andu magithararia biashara ciake no na gukiri uguo ni kurataririo kana uhoro uyu ni taririo gakirikirio ati kugana na Coast Regional Police Commander George Seda ni athiite na mbere na kuga ati mundu uyu na makiria uria urakorirwo ukirathukia mushinga uyu ni mundu ikene ta civilian gun holder na uria no mwonjoria mwena ucio na gakiuga ati biashara yake ni irakorirwo igikienda gukiungumio na makiria gukorwo igitharikirwo ni ito ici gukiri uguo andu aya na makiria na marari na marathuguta magi tikururungana mararurunganaga riri maronekanire gukorwo ati kana thutha wao gukorwo makiendekithio kugira biashara-ini ino ya mundu uyu ni maracokire kugiririo na thutha ucio mashina ngari nya na iria irarugamitio kana iria irapakitwo hau nja ya cafe iyo ya mundu ucio kana kienderio-ini kiu kia mundu ucio muthenya wa Friday High Court na makiri igoti ria Malindi ni irakorirwo rikirugamia maabitha borithi hari kuhuthira kiria tugikiuga ni tear gas kana ndogo ya kuruta maithori kindu kiukaine ta water cannons ni mai maria makuraraka gatagati ga indo ingi itiganite ari hamwe na live bullet na makiria kwiriria andu marakorwo makirurungana itua riri riakinyanirio ni mucirithania Mugure Thande no ria wakorirwo akiuga ati maabitha borithi mago ni gukorwo makieherania na kiria tugikiuga ati ni abduction, detention or torture of the protesters no na gukiri uguo mundu urungani umwe na makiria no ria oikaine kana no ria ni political activist yathite na mbere na kuga ati ito ici na makiria iracokire gukorwo ona igithii haria thibitari-ini wa Penda Hospital na makiria gucoka gukorwo igikiataka kana igitharikira mundu umwe uria tungikiuga ni tourist oro hamwe kana tourist kana Mombasa na gitumiro kia andu uria tungikiuga ni agendi guku bururi-ini kwirikanite ati andu aya karamanathia on foot na angi maikorwo makihuthira nduthi ciao itamini ria gutigirira ati makorwo magitabania wiki nayo kuringana na mundu wikaine ta Kennedy Ikutwa na makiria ni aratariria uria arakorirwo akirigishirio ni nyanake na gucoka guthecangwo tuhiu agitagio thimu ciake oro hamwe na kiria tugikiuga ati ni mbeca gatagati ka indo ingi itiganite iria arari nacio Mr. Ouma na makiria uria ni makiria mundu ungi uria twota Ouma ni athiite na mbere na kuga ati andu aria maratabanagia undu uyu aya ti Gen Z ede aya ni andu aria tungikiuga ati ni itoi na makiria ni andu aria maratabania marakorirwo magitabania wiki nayo maya magithiaga na mbere mathukuru maingi muthenya wa ira matina korwo magicokereria ngatheti ino igagitariria kumana na kiria tungikiuga ati ni waga kuyu no ria uronekanire guthi na mbere na gukorwo ugituruma ituri itiganite na makiria kuria kaunti-ini ya Mombasa kwirikanite ati mathukuru maingi maracungiririo gukorwo magikihingwo inde kana gukorwo makihingwo riri arutwo ingi marakirirwo mathie mucii tondu riu gutirakimenyekana uria gukorwo gugikara ona matina korwo makirekereria ciana cio icokereria mathukuru-ini ririkana ati kihinda kia midterm kirathira muthenya wa ira hari mathukuru mangi no aciari matina korwo makirekereria ciana cio kuria mwena wa Voi ni kwirikanite ati arurungania marakorirwo makihinga barabara ya Mombasa guthi na Nairobi na makiria gukorwo makirugamia kana gukorwo makirugamia ngari nyingi iria igeraga barabara iyo hamwe na bathi kwa kahinda kamatha maiganona maya magithiaga na mbere kuria mwena wa South Rift kana Rift Valley ya muhuro ni kwirikanite ati onayo barabara ya Avenue and the KFA roundabout along the Geoffrey Kauma highway na nirakorirwo kiri hinge kurate maabitha borithi maracungiririo gukorwo makihuthira kiria tungikiuga ati ni ndogo ya kuruta maithori itemini ria gutigirira ati ni maigatithia andu aya na aria marakorirwo magigithararia ukui kuria mwena wa Kericho kwirikanite ati ni kurari na wingi wa maabitha a borithi oro hamwe na kiria tungikiuga ati ni anti riot police na kuria kwirikanite ati mugutinonekana githagathago kinene tauni-ini iyo ota matuku mana ni kwirikanite ati maabitha a KDF oro hamwe na maabitha borithi nio marari aingi makiria kuona ati Eldoret ni kumugwa tauni iria kwirikanite ati ni ciari itumiro inene cia maandamano maya no riu muthenya wa ira andu aya marakiri o kuo mahorerete na gutirari na maundu matiganite maya magithiaga na mbere kuria na kuo mwena wa Western protesters nao ni makorirwo
DCK engage with police officers in running battles na makeria tauni nene ya Kakamega Bungoma ni irakorirwo ikionekana gukorwo ikirugamia biashara guku kirikana ati onao ene na makeria ata andu aria matogikiuga ni aruti wira na makeria onjori ni makorirwo magithi na mbere na gutara hathara na ona gukiri uguo barabara itiganite ni irakorirwo igikihingwo ona ari hamwe na barabara ya Waiyaki ariko aria na makeria aria mwena wa hetagwate ndona gatheti gita haya mwena wa Waiyaki haria mwena wa Kangemi na makeria kumanagia na mururungano munene rurari hau ukirikana ati ona barabara ino ni irakoretwo ikihingwo mwena wa Mount Kenya kana gitaro-ini kia Mount Kenya tauni ya kuria Nyeri ririkana tauni ya Nyeri ni imwe ya tauni iria cionekanite gukorwo ikigumirwo na makeria na maandamano maya na njira nene kwirikanite ati biashara irathiaga na mbere o ta mutugo na makeria mugaro no uria kuonekanite iri wengi kuri mwena wa Kirinyaga. The National Council of Churches of Kenya Central Region ni uritie President William Ruto atige kuhura githuri na makeria akorwo agikara thi na gwethana kana kuinanira njungu na arurungania aya akiaria ari mwena wa Sagana mutungatiri wikene ta njungu na Wanyuike na makeria umereire kana uri ni regional chairman Bishop Timothy Gachere nethite na mbere na kuga ati ni undu wa kiha muno undu uyu gukorwo ukihanikana makeria mahinda-ini ta maya kuri mwena wa Nyanza mihango ya ukui na makeria ni ironekanie gukorwo igitharara na to kou nginya kuri mwena wa Kisumu ukirikana ati kuri ona andu marakorirwo makihurwo njirungi aya ni aria marari na ithigiriria kana itanya ria gukorwo magikingira thingira-ini munini wa iregi wa Kisumu State Lounge. Page ya kana ya gatheti ya The Standard igatariria page ya gatano kurari rushine ruthaka rushine ruria kurabangitwo maandamano muthenya wa ira na makeria maria marabangitwo gukorwo magitetia murutira wa wira wa thirikari na makeria President William Ruto no na gukiri uguo rubero ni ronekanire gukorwo rugicenjia na makeria kumanagia na kiria tungikiuga ati mathaini mathathika kana ma miaraho andu matiganite na makeria tungikiuga ati ni andu aria maronekanie gukorwo the hired goons maronekanire gukorwo magiuka na gucungiriria githagathago barabara-ini ya Waiyaki guthikwa na makeria haria mwena wa Westlands guthi mwena wa Westlands nembo ya barabara iria ironekanie gukorwo ihingitwo oro hamwe na barabara ya Mombasa Road na ya Lang'ata Road andu makionekana gukorwo magithie makana magithie maguru kuma mwena ucio wa Lang'ata Road nginyagia Nyayo National Stadium iteminire gukorwo makioya ngari kuna ati gutiri ngari irakira kana kuhuthira barabara iyo no gukiri uguo barabara ya Ring Road ona yo ndina tugu na thutha na makeria handu uria tungikiuga ati ni arurungani marakorirwo magikihinga barabara ino na gucoka gwakia tairi cia miaki kana miaki minene iria iragiekagira tairi andu aria moikaine ta ahuria biashara kuma mucii munene wa Kenya Nairobi CBD ni marugire ati matikara nio maracokire kuga ati matigwitikira kurora biashara ciao igitharara kana ikihingwo o uguo na niho maracungiriirie gutigirira ati ni makorwo makioya miuthi itemini ya gutigirira ati ni makorwo magigethana na andu aria marabunja biashara ciao toguo ndakwira rwimbo runo nacinjire na rukurerikana ati riu tikiria tungikiuga ati ni Gen Z mararurunganaga aya ni andu aria tungikiuga ati ni kana ici ni njakara cia ekina na iria irari na ithugunda ria guthokia biashara. Concerns over learner safety as schools reopen post midterm no ya magithiaga na mbere na Secretary General Collins Oyuu ni mundu umwe wa andu aria monekanite gukorwo riu makirekereria na kiria tungikiuga ati ni maundu matiganite magithi na mbere na gutariria uria bururi uhana na makiria agikiuga ati sector ya githomo ni hutitio kumana na mirurungano ino maya magithiaga na mbere mathukuru maingi monekanite gukorwo matari maramukira ciana o ta uria mathiririo kuona ati imwe cia ciana irari icokereria muthenya wa ira kumanagia na kiria tungikiuga ati ni rutha runini no aingi matinacokereria gitumi ni undu wa uria bururi urahanaga. Uhoro uyu wothe ukamarikwo page-ini ya kana na ya gatano na ya gatandatu ya gatheti ino ya The Standard. Tume uhoro-ini ucio tuthie na mbere. Riu abunge ni magithiete na mbere na kuonekana makorwo ta mehithite na makiria kumanagia na kiria tungikiuga ati ni okwaga gukorwo makionekana muingi-ini maya mathiete na mbere riri gatagati ka abunge aria magikorwo guku bururi-ini aingi monekanite riu gukorwo makihithite na makiria ukirikana ati riu matirakorwo makiyumiria muingi-ini aya ni abunge aria tungikiuga ati akana aingi ao ni aria makoretwo kana mathurire kiria tungikiuga ati ni yes kana mahitukirie finance bill magitikira kurumio bara ndito bara ya githigithanio bara ya witangiki na makeria ni muingi uria wa mathurire kuringana na abunge amwe na aria maranirie na gatheti ino ya The Standard ni mathiete riu na mbere na kuga ati
ona nĩ macũngĩrĩirio kũhitha andũ arĩa tũngiuga nĩ close relatives kana andũ wao gatagatĩ ka aciari ao oro hamwe na andũ arĩa tũngiuga nĩ ciana ciao na makĩria kumanagia na kĩrĩa marauga atĩ marĩ na haho atĩ andũ ao mahota gũkorwo magĩtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ no na gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu nĩ macenjetie na makĩria gwĩkĩrĩkana atĩ atongoria nĩ atongoria moĩkaine gũthiĩ na ngari nditũ ngari iria ciũĩkaine ta mĩraũ no rĩu atongoria macũngĩrĩirio gũthiĩ na ngari hũthũ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩhitha mũingĩ atongoria aingĩ mũthenya wa Sunday ona mationekanire makanitha-inĩ makĩrĩkana atĩ nĩ marĩ na haho ya gũkorwo magĩkĩgũmĩrwo na gũkorwo makĩhũrithio na makĩria nĩ andũ arĩa tũngiuga atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere na kuonania mathũgũta mao na makĩria kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ marũrũ mao kumanagia na gũkorwo makĩhetũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge kana mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Beti Maina nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ arĩ na nyũmba kana indo iria ciũĩkaine ta beehives nĩ kũrĩa njũkĩ cikaraga makĩria ma 2,000 no nĩ aremetwo gũciheana gũkĩrĩkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũciheana nĩ kanũ acokeirio na makĩria nĩ mũingĩ ũrĩa waiyũrĩtwo nĩ mathũgũta ona angĩ nĩ mamwĩraga thiĩ ũtherũkie mĩatũ ĩyo ũkamĩrĩe no ithuĩ tũtiramĩenda ici kana these are some of the signs iria cironania ũrĩa andũ aya moko nĩ monekanĩte gũkorwo marĩ na mathũgũta mũthenya wa Sunday nĩ atarĩirie atĩ macũngĩrĩirio nĩ kũgĩa na mitha yao mũciĩ na makĩria marĩ na mũthuri wake na ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathira MP Eric Wamũmbi na makĩria makiuga atĩ matiahotire ona gũthiĩ kanitha-inĩ mũndũ ũĩkaine ta Sabina Wanjiru Wachege na ũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio nĩ atarĩirie atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona maũndũ maya magĩthiaga na mbere na makĩria rĩrĩ bũrũri wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũgagaya ona thengia ya andũ makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ toyũ ũronekana gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthĩnĩrio mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Mathenge nĩ ataugire kana nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ njĩra ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo makĩhũrana na makĩria mbunge yao ti njĩra ya thayũ koguo akĩonekana gũkorwo agĩcondemn ũndũ ũcio ona gũkĩrĩ ũguo page ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ rĩu andũ a kĩama kĩũĩkaine ta Azimio la Umoja kĩrĩgĩte kĩama kĩa ODM ndigũgĩta Azimio la Umoja nĩ coalition no rĩu kĩama kĩa ODM nakĩo gĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna senator na makĩria nowe SG wa kĩama gĩkĩ nĩ atarĩirie na njĩra nene na makĩria ũrĩa monekanĩte gũkorwo magĩkĩnyita mwahũ wa Gen Z mbaru maya magĩthiaga na mbere Raila Amolo Odinga ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ President William Ruto nĩ aremetwo nĩ wĩra wake na koguo no mũhaka akorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ arekia kana nĩ atiga ũtongoria wa bũrũri ũyũ gũkĩra akĩaria na makĩria kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Sifuna nĩ President William Ruto nĩ onekanĩte gũkorwo atukanĩirwo gũkĩrĩkana atĩ ona ndaramenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere oho mũndũ ũĩkaine ta Raila Amolo Odinga nĩ orĩtie mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agakiuga atĩ nĩ ihinda athikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga na rĩu ũrĩa maũndũ mahanĩte mũndũ ũgwĩtwo Sifuna agakiuga atĩ nĩ ihinda rĩega atĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire thirikari ĩno ya Befunjo na gũkĩrĩkana atĩ rĩu koguo nĩ gũkorwo gũkĩnjerwo na makĩria thirikari njerũ ĩkorwo ĩgĩkĩhandwo dialogue na makĩria kwaranĩria nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na makĩria ndũmĩrĩri-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga Raila agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ona thengia President William Ruto kwĩtana na makĩria maranĩria na andũ moĩkaine ta Gen Z ndaramenya kĩrĩa marathi kwaranĩria oho nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ and I quote it is clear that no one in the government is ready to take responsibility render an apology and make amendments. The head of state himself has tried to distance his regime from these killings, injuries and abduction maũndũ ta macio end of quote kĩndĩkĩria hau na makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya tũngĩkiuga atĩ nĩ ODM makiuga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩremetwo gũtwarithia maũndũ mayo na mbere ũhoro ũcio noguo wonekanĩte gũkorwo ũkĩhetwo wari ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation no rĩu harĩ na ũndũ ũngĩ na makĩria nĩguo rĩu gũkorwo ũgĩtiriha naguo maũndũ-inĩ marĩa monekanĩte gũkorwo mahetwo wari andũ atandatũ arĩ hamwe na andũ arĩa tũngiuga nĩ politician 2 NGOs nĩ gatagatĩ ka andũ amwe arĩa monekanĩte gũkorwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ na gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maandamano 6 politician a business plan and 2 NGOs nĩ amwe andũ arĩa marĩ maitho-inĩ ma maabitha a borithi hamwe na rũhonge rwa ũgacĩru gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrĩkana atĩ nĩ amwe a maabitha arĩa maronekana tarĩ mararũgamĩrĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ anti government project failure to obtain hard evidence gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ũthuthuria rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere gũkĩrĩkana atĩ 3 politicians kana ateti atatũ kuma mwena wa Nairobi erĩ kuma kũrĩa mwena wa Central ũmwe kuma mwena wa Rift Valley gatagatĩ ka mũndũ ũngĩ ũrĩa tũngĩkiuga nĩ mũbiacara
andå arä a merekanĩte atä nĩo mararũgamĩrĩra BA kana mararũgamĩrĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maandamano maya ma ũthũkangia. Ririkana maandamano maya ma Gen Z matikoragwo marũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ta ũrĩa magĩtaragĩria, maugaga atĩ o nĩ gũtetia makoragwo magĩtetia maũndũ matiganĩte, no marĩa maronekanire mũthenya wa ira nĩ maandamano ma ũthũkangia wa indo cia mũingĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũhoro ũcio wothe ũkarikĩrio page-inĩ ya kana ya ngathĩti ya The Daily Nation, page ya gatano ũgakiuga ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa business owners nĩ mararũgamĩrĩra na kuuga atĩ matigwĩtĩkĩra kuona kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ biacara ciao igĩthũkio. Page ya gatandatũ ĩgatarĩria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga arĩ na mbere na kuuga atĩ thirikari nĩyo kana thakame ya andũ arĩa makuĩte ĩkomete moko-inĩ ma maabitha arĩa tũngĩkiuga nĩ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ, gatagatĩ kao arĩ President William Samoei Ruto. Gatagatĩ ka macio mangĩ maingĩ nĩ ngũka gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ rĩu nĩ ambunge gũkorwo makĩendekithia atĩ nĩwe gũkorwo makĩongerera mĩcara kumanagia na mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto. Nona maya magĩthiaga na mbere, President nĩ atarĩria rauga gũtirĩ mbeca cia kwandĩka arimũ a JSS, no rĩu nĩ marakiuga nĩ mekwĩongerera mĩcara. Macio na mangĩ maingĩ nĩ twacokereria, ndũgetĩkĩre gũthiora mĩtambo twambe tũikĩrie genia kwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Tũroka rĩu na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ.